Halo, mwiruli wa kwenda kwa gaidia. Jita kwa mwiruli wa ngarua. Nini ya jira ya ukule hela luka norwa. Ule ya daho faneiri ya mutumia wakua. Kana ule ya danyi tira mutumia wakua. Red headed. Mena mudhuri murata wakua lojin. Na leu nido korege. Nigeza gule hele luka norwa. Ule ya maudu maikalire dhudho shio. Netodo hakele ule ya maudu maikalire. No itana zira bere na luka norwa wakua. Nigwa da ule ideli yodo mwe. Nigwa da uikuloke hauze wa skirini yaku. Uhutie letuwa lule tu, nelu ya diketo na demu adune, subscribe. Na nigeza ukolo udadhimete, na nigeza ukolo ukenyo umililia. Nyabe juge yate, luka nololea jirega ukule hera, lulea daho fanirie mutumia wakwa. Mena mudhuli morata wakwa. Luka nololu, nilu taizeti ya doige, ona ukele walea deshi lagia. Netodo, lutaizeti ya do, meginya za jawa fololi wito wa Kenya. Dome kuya dome Amerika, kuya me Ukraine. Kwe me Tanzania, kwe me Uganda, na mafurori maage maige. Mala itagi hataku magweta. Nani mako leto maki domira, domireli shiao. Maka jirole ya lugano lulu mataidhetia. Oge, oka iwa kiugati ale zifitari, alwalite depression. No hedea elo ile lugano lulu wakua, akihona. Na aloke momireliya. Age maka jirate, ona mundu ni afagete kwe uta muoyo, kwe uraga. Nitodo wa maudu mali ya mamu kwalete. No dhuwa kirole lwa nalwa kwa modoshio akegia na hinya na akihota gwetiria uguo gauga odoshio ni mwega na ni mwagireru na nikio ndoko ringigetha riu kurehere lwa nalungi horwa gukumiriria rwa uri maundu makwa maikarire thuro ucio ni andu ingi muno makoreto makinjira thie na mbere na lwa nalwa kwa rwa hau hari ndatigeire nigetha mamenye maundu uri maikarire thuro ucio rerera kugate thuda wako hofaniria mutumia wakwa mena muthuri murata wakwa. Nida shokile leo udhudho shio. Gekoro dena to stress yoguo. Tuma stress yoguo todo. Nyoko menya udhudho shio. Tio domo hudhu. Gokoro unyitete mutumia waku. Nane modu ya mwa ikaraga naake. Modu ya mwa koleto mwa getaidania naake. Na ushoke. Gotuwe kia teru nwa mutile naake leo. Na weirika. Udhudho shio nwa kihutile gola ya kwa muno. Na gigi kala uguo. Na gezi na abela kuhoya gai. Na udha wikara ni deyori deyori tireka mshamanio geori ya noli uri maudoma ya tone maikariri yo uri mutumia wakwa ni adhire netu watikani ya todo hatiri ya li ordo dali na guwa waku ugati no joki ya mutumia osho weni ya gire tia kuhudhila jira osho ze nigeza ashoke kwa koroni ya digieteke lide ni todo ona kigo ne kiugeti ya te kuti odo oge tigido kani ya doeli meda ine tiga gekuo no dhalia. Ugo nye nedatu ya taitu wa gauga. Nye odokuliga na odosho. Ajeka. Nye hati odo hageo. Hati odo ogeo kazutu ikane tuwa shoka na wanake. Kana nye shoka kwa wakua. Naru dhudho shio ni gwadea itireka motishama niyo. Na geiguate. Nye jagirilo koroge hujia dhayo. Na jagirilo koroge ya dhayo. Ugo geiguate. Ona hete ilio. Ona da hete ilio. Nye ne jagirilo koiga dhayo. Na ne jagirilo kuzikatidia. Dikatidia dhayo. Naguwa dhayo ugeigwa. Ugeoka na ajira yaku uhanira. Uguwa niye uwa doa irethi moya akwa. Geigwa tu. Geigwa tu niye nijaga ilo kule kanira. Na geigwa nijaga ilo kule kira moru wa idhevi ito. Ona mutumio shi wale wakwa. Nijaga ilo kumule kira. Noti de mule kire ashoke kwa kwa. No nijaga ilo kumule kira nigeza. Ahote kudina abele na mutuulele wake. Na geo ya dhimo ya akwa. Gehole na mutumio shi odhimu. Gemwela niye kulikana na hautu wakinya niyale. Niye negule keire. Na nigezo hote kudinabele na mutulele waku. Netodo ona mutumi olea wale heto kwe Jesu. Olea wazale etie. Jesu niya mule keire. Na mwelele wezi ire na doga ashoke kwe hiya legi. Ugo geiguate. Niye nija ilo kwe kela mutumi osio. Na nigeza mauduma ke magerele. Na nirake oire zimo yako wa gemuholela. Gemwela kulikana na mauduma shiwaraje kireli. Nye kwela nimega. Netodo wawu waraje kire. No nedelai wagolo ina ya kwa. Gule kere. Oguwa nye. Gemwela nye ne gule keire. Na gule keire kuma ulikuine wagolo ya kwa. We waigwa ole wakua dago tona na mutolele waku. We free. Nigeza waigwa nye wakua dago hika na ohike. Waigwa nye wakua dago dhio kule ole dhye nye ne guholete. Na nidasho kile gehole ya mudhulio shomurata wakua dhimu. Ucho dama nyitire la mutumia wakwa. Nia joire dhimu, gale gire kuwea. Na liguwa damu lide shugoishi.
ngimwira ngania tondu ikwenda kumugweta maritwa make ngimwira ni tondu wa maundu maria unjikite ri kana ni tondu wa kiundu kiu unjikite ri ni ndiramenya no uremu kunguhiriria na ni tondu ni uhitirie ngimwira no riu nie ri nie ndi na thina nawe na ndi no ndu ngoro-ini yakwa tondu ndiraigua ngurekere makiria muno ndi nduka ta ngai ni ndiraigua gutungatira ngai na ndingihota gutungatira ngai nditikite mirigo yaku ugwo ndi ndakimurire ni ngwenda ucarie ihinda na ucarie handu kana unjenjarie handu aria tungicamania ni getha tu uke unjire kiugo ndekera na ngikimwira ona okorwo tugukorwo turi andu aigana ona ni tondu wa security tondu hihi ni angeciririe no ngorwo ndimukururiirie wara ringi ngorwo ndirenda kumwika ngero uguo na ngikimwira hakorwo hena andu aigana ona na ni getha makorwo mari aira na ni getha undu ucio ni hote kwiyaura tondu ndaigua ndiyaure maundu macio tondu ni njiguithikite uguo niguo muthuri ucio akinjirire ni ngucaria ihinda njuke tukiaranirie na undu ucio ugikiamba gukinya hau no ndahotire gukuona ihinda na ngwiciria hihi niguo aya akire naguo wa kunguhiriria ni tondu gutire mundu wiguaya ta muici tondu muici hindi iria arikia kunyitwo kana arikia kumenyeka onaga ahana o gwikwo maundu moru ona hihi no korwo nionaga hihi ta ingikorwo ndina undu muru wa ndimubangiire wa kumuragithia kana wa kumwika ngero no uguo tiguo nie ndakiri uguo ndagiire na ihinda riu ya gucaria mweke oke nigetha ahoe muhera no nie ndagicokaga ngaicamania nake turie miethere-ini na ndacamania nake ngona ni ahahuka muno na nie ndiagikorwo na uru nake uguo ona ni ndamugeithagia na guoko na ngona we ndaiganiire na uhoro ucio thutha wa guikara tondu nie ndamuonirie thayu na ngimuonia hatire na undu ndinaguo na uriku gwiciria ni acokire agicokera akiona na muthuri uyu ndari na uru na nie ena thayu na nie uguo ni acokire agikinjaria na akiuga tucamanie na nigetha ahoe muhera naguo niguo wagithire tugigicamania handu turi andu aigana ona na agikihoya muhera agikinjira kuringana na mahitia maria ndakuhitirie ni nyonete mehia makwa na ni nguhitirie muno na ni nguhoya undekere ni tondu ni ndiraigua tu undekere ngikimwira riu nie ona tiga ta uguo nie ndakurekeire tene ni tondu ndakurire nginya thimu ngikwira ni ndiraigua ngurekere uguo tiga niwe uraigua agua yari nie ni ndakurekeire undu ucio ni undu ungiguika wi muritu muno ni tondu mundu akuhitirie no ukamwira ati nie ni ndirakurekera kana ni ngurekeire no gitumire tondu ona Jesu ni augire ati mundu angikugutha ruthia ruru munengere ona ruru rungi undu ucio ni kuga atia ni kuga ati mundu akuhitirie murekere uguo ni ndaiguire tu reke ndimurekere na ngimurekera ngimwira ni ngurekeire kuma uriku-ini wa ngoro yakwa na tukigeithania na maundu macio tukimanina na tugithiĩ na mbere na muturire na muthuri uria agitigaga kwahahuka anyona uguo riu agikorwo e mundu mwega thutha ucio nie ni ndagitigitire kamucamanio ngiuria riu ri tondu maundu makwa ni magiikara uguo ri mucii wakwa ni waharagana ri ni atia nguikara ni tondu ndaiguaga ndingienda uhoro wa atumia ringi ni tondu ndaiguite undu ucio watuma ngoro yakwa njigue yatuba ni ndaiguite ta itangienda uhoro wa kuhikania ringi kana uhoro wa mutumia ringi na ngikihoya ngai ngimwira ngai ngai ndirenda uhe mwerekera ni ndagiikarire na ngai ni akindaithirie na ngigia na thamiri ya kunjira atiriri kwa ngai gutiagite andu wega tondu ni ndonaga andu maikarite wega mici-ini yao muthuri na mutumia maikarite wega maraka mucii wao wega na mena thayu uguo ngigia na undu wa kunjariria ati kwa ngai gutiagite andu wega na gutiagite atumia ega uguo ni ndagiire na undu wa kwira ngai ngai riu kuringana na hau ndakinya ri ngai we niwe uheani we niwe muheani ngira ngai riu ni ndenda uhe mundu na uhe mundu mugwitigiri ni tondu mundu mwitigiri ngai ri ni etigirite mehia mutumia mwitigiri ngai ri ni aheaga muthuri wake gitio na akamwathikira uguo nie uguo niguo nderire ngai ngira ngai riu ndirenda unyonie uria ari we
na ngai ni mwihokeku ni tondu thutha ucio ngai ni anyonirie na riu ndenda kuga ati ihinda riri tiga no muciita kiri ndiragia naguo ndina mundu mundu uria urakenia ngoro yakwa mundu mwitigiri ngai mundu muhoi ngai na ni ndiraigua ati ucio niwe turi ohithanio nake ni ngai ihinda ria kinya uguo ihinda ria gikinya riria tugatuika ni twaikarania no ngamurehera rugano rou na nigetha ndimwire nginya uria tuonanie na mundu ucio wakwa na nigetha ndimumiririe ona nyue ndimuhe mwihoko ndenda kuga atia undu ucio uraigua ukugumiire undu ucio uraigua ugaikarire thiini wa ngoro yaku ni tondu wa maundu macio magukorire nikwenda gukwira ati kiria gitumite undu ucio kuritohire ni tondu he kindu wagire gwika hindi ya wakorirwo ni undu ucio wagukorire ri ndwetikirire ndwagire nondu wa gwitikira ngoro-ini yaku ati uguo niguo kwaikara maundu maikara uguo ucio niguo undu wa umwe uria utumite ngoro yaku ikinye hau undu wa keri ni ati ndwagire na uhoro wa kurekanira ni tondu ni waritohirie ngoro yaku na ona waiguithika ati urekere mundu ukomia ngoro ni tondu ikinya ria keri ria kuhona ni kurekanira hindi iria warekera mundu ngoro yaku ni kuhona ihonaga hindi iria warekera mundu marakara maria wina ni kurikira marikagira hindi iria warekera mundu ngai ni akumbagira ngoro ingi ngai ni awikagira hinya ungi ukaigua riu nginya maundu macio mothe ni wiyaurite hindi iria warekera mundu ni kwiyaura wiyauraga mirigo mirito ni kwiyaura wiyauraga ngoro-ini yaku ona meciria-ini maku na ugatuika mundu wa kuhona ni kuri andu aingi muno makuite na magathikwo na kuri aingi muno mena mathina matiganite angi mena depression ni marwarire murimo wa hakiri angi ni matuikire nginya riu akupindukia ni tondu tu wa kiugo kwaga gwitikira na kwaga kurekanira ugakora mundu ucio ni anyaririkire na kari kaundu kanini muno kari bari undu munini tu wa kurekanira bari undu munini tu wa gwitikira na kurekera na ngai akurugia gikiro kingi ni tondu ukoraga mundu ni ahitiirio na handu ha kurekanira aturaga oruraga aturaga athirukaga aturanagia na uria wamuhitiirie ati amwike ngero tariu ni ndiragira rugano rungi wa social media muthuri anyitire mutumia wake na ihitia tariu ndanyitite mutumia wakwa nario na magitigana no matigana muthuri ucio ndaregire na undu wa kurekera mutumia ucio uguo kiria ekire ni kuhitana na mutumia ucio aturaga hitanaga na mutumia ucio wake amurage na nginya akahitana na muthuri uria wamuhitiirie amwike ngero na ni agicokire agika ngero muthuri ucio no riu maundu maria mamurumirire ri ni njera ni tondu hindi iria agikire ngero no kunyitwo nyitiro agikio njera uguo mundu ucio ni kunyaririka anyaririkire uguo andu aingi ni manyaririkite ni tondu wa kiugo kwaga kurekanira uguo ni ngwenda gukwira ati ucio wakuhitiirie ri murekere na wamurekera ni ukuona ugithii haraihu ni ukuona ngoro yaku ikihona ni ukuona ukiambarara hindi iria warekera mundu ngai ni ahoreragia nginya ngoro yaku ni kuhorera ihoreraga ugakora ona uru uria uma naguo uru ucio ni wanyiha na nginya ni wathira biu na ni watuika mundu ungi hindi iria warekanira ngai ni gukurutaga riri-ini ucio na agakutwara riri-ini ungi o ta uria niĩ anjĩkire ni tondu ni ndĩraigua ni andutĩte riri-ini uria ngoretwo ndĩ na riu ni andwarĩte riri-ini ungĩ na ni ndĩretĩkia atĩ nĩ ngũtuĩka wa gũcangarara na nĩ ngũtuĩka mũndũ wa mwanya ona thĩinĩ wa ũthamaki wa ngai ũguo kĩrĩa ingĩkwĩra nĩ atĩ rekera mũndũ ũcio wakũhĩtĩirie angĩkorwo nĩ mũthuri wahĩtĩirio nĩ mũtumia waku-rĩ tiga gũtũũra hau ũgwĩte tiga gũtũũra thĩ ũinaga rwĩmbo rwa kũgwa arahũka rekera mũtumia ũcio wakũhĩtĩirie na ngai nĩ egũkũrathima nĩ egũkuonia mũtumia ũngĩ nĩ tondũ ona atumia matikĩrĩ ikũmi na erĩ ta arutwo a jesũ ũguo ngai no akũhe mũtumia mwega mũtumia mwĩtigĩri ngai na mũtumia ũrĩkwĩnyihagĩria mũtumia ũrĩgwathĩkagĩra angĩkorwo wĩ hau wĩ mũtumia wahĩtĩirio nĩ mũthuri waku tiga gũtũũra hau na maithori nĩ tondũ maithori macio nĩ megũtũma ũthiĩ kaburi maithori macio wĩ namo nĩ megũtũma ũthikwo
igwa gwetekera ndu ucio ni wagukorire na wigwe kwiyaura maundu macio wigwe tukurekera muthuri ucio wa kuhiteithie na ngai no akurathime angikorwo ni arathimire Sara ukuruini akirathima Hana wa Elikana thutha wa gutura nginya atari agia mwanari wewe ngai age gukurathima ona we ngai no akurathime ngai no akwaramirie mihaka ngai no agucenjerie muturi no akuhe muturi ri ungimwega gukirona uria wari naguo hau kabere ugo igwenda gukwira arahuka arahuka uthie rugendo ni tondu ucio tiguo muico waku hau tiho muthia waku ugo nguga ngai wa mwega kurathime ugitua matua ma kurekanira na ugitua matua ma guthie na mbere ya muturire waku o nginya hindi ingi tugacamania haha ngikurehera rugano rwa muturire wakwa uria maundu makwa magikara kuma haha na guthie na mbere ugo ngauga ngai wa mwega kurathime ni wega ni undu wa kunjirorera na kundegera gutu gwaku guthikiriria. Shalom, shalom.